Mendekithia maku mwiroreri wa Kameme ni mendekithia mega muno ati nie na Wangeci tukorwo twi couple ni idea njega muno ni tukorwo tukimeikarira thi tumithugunde onokorwo ndaigua ndaregwo na njira narua muno thini wa studio enda gucokeria ngatho muno ni guthira mbere na kunyitanira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ thini wa studio twina Bwana Mwathi na twina Mheshimiwa PMG ni turakeraniria rũcinĩ rũrũ tura kuingira thini wa ndereti ya Shararũku nigetha tumenye atiriri maundu mahana atia thini wa bũrũri ni maundu mariku hihi tugukorwo tukirorera kana ni maundu mariku maria maratigia kana maundu maria megukorwo magitwarithia na mbere bũrũri ũyũ witũ kwina maundu maingi muno marakorwo makiumira muthenya wa ira korwo ni uraririkana korwo ni ureroreire news ni atiriri mundu gwetwo Fred Matiang'i ni aranjirie gukorwo agika transfer cia county commissioners kwina county commissioners marakorirwo magikwo rishafu ukona mundu umwe arutitwo kundu kumwe agatwarwo kundu kuria kungi kiuria kiria turenda kurania rucini ruru ni atiriri niki kiratuma undu ucio ukorwo agithie na mbere ningi muno ri thengia muno ni tondu tumite itina-ini ringi riria rirariho riria koretwo rina nditine na muno uhoro wigie gukorwo kwihitithitio kwi mundu ungi uretua president thini wa bũrũri ũyũ Raila Odinga thina uyu kana issue ino ri ya gukorwo gugikwo transfer ici ri hena undu kuruhanitio na uria turakiona bũrũri ugithie na mbere uguo niguo turenda kwanjiriria gukorwo tukiaraniria rucini ruru nigetha tukorwo tukimenya niki kiraria kiria kingi no mbere nene twambe tuigwe report yo wega nigetha tucoke tumiariririe. Maya ni maritwa mandu aria marakorirwo guthamio kwa regional county commissioners ngeketu tuone no wathie ku mundu ugwetwo William K Thuku niwe county commissioner thini wa mucii wa Nairobi, Central ni Wilson Njega, Eastern Korea ni Wycliffe Ogalo na North Eastern korwo ni tugukorwo tugicokera hau guthamio gwa county commissioners Amos Mariba thini wa Nairobi, Saif Eid Matata thini wa Turkana, Pauline Dola akoretwo kuria mwena wa Githumo, Tana River ugatwarwo Oningo uguo niguo maundu maragithie na mbere. Olaka Kutwa thini wa Mandera, Jacob Nalengo agatwarwo kuria Siaya na kuria Kiambu twina mundu ugwetwo Wilson wa Nyanga uguo niguo maundu makihana na uguo niguo maundu megukorwo magikara kuma haha guthie na mbere kuringana nawe ri undu ni ugukorwo ugiteithiriria kana ni ugukorwo ugithukiriria uria maundu makihana namba ni kifungu mugwanja inya kifungu 2 1 2 4 5 kana 6 kana mugwanja kana kifungu mugwanja 3 5 mugwanja 8 mugwanja 6 county commissioners reke nyambe njuri atiriri wira wao koragwo uri uriku tondu wa riri ni tweheririe provincial administration no thirikari ndefuta mundu wira ni hinya muno ona CS aria marahagurirwo kuma iturwa ciao gutire mundu urafutirwo wira ni kuheo mundu araheirwo wethi uikara na kuguo ugateo na hau guo kundu tataki kana karuta mawira na kuguo utitwa ambassador wa France na takire ti guteo ateo ni guteithiririo guthie na mbere county commissioners ri ni makoragwo na any manner of tondu ni tutoiria macifu no macifu tutiona makiru tutionaga tutiguaga effect yao toria tuiguaga effect yao tene DCC deputy county commissioner na matoire DO no matoire riu handu ha PC metagwo county commissioners wira wao koragwo uri uriku katwanjiriria hau nigetha tumenye kana ni meguteithiriria ni mateithagiriria kindu ona giothe. Thank you bro. Gutiri undu wacenjirie constitution ni yacenjirie ikia komenta uria metagwo no ugiririkana bare area yari kuo neria yari nene ni kana thirikari ni decentralized national government twagire na national government tugicoka tugia na county government mwanyita national government ri gicagi kwa nyure representative no sublocation ya nyure representative no mekaga atia national government ekagatia ugira thini wa witagwa atia ugira thini wa fourth schedule part 1 functions of the national government functions is your national government they are actually 35 functions ni your national government yeah. Ugithi part 2 functions ya county government they are 14 thirikari ikoragwo na wira maita meri ma county government. Ugirora thini wa those functions most of it is policy
na policies icio cia thirikari ri kinya ona county kwanja thini wa county government gutiri county government one ithondekaga policy ciothe ni cia national government aya magirwo ni ku implement. The county commissioner is a coordinator of the national government factions. Ugithi wa county commissioner ni ukuona gutiri administrator kuo. Ucoke uthi kwa nyurari ni ukora agricultural officer wa thirikari, ni ukora SDS, ni ukora mundu wa giki, ni ukora mundu wa giki. The government is at the divisional level. Wanyita kiria gwathire ri ni gutuika matuikire ona ndio ni kikira maigirie heho tondu the county commissioners, the DOs or rather assistant county commissioners wathie field tondu nini ngoragwo field muno nanga interact nao ri ni matuikire overshadowed ni governor, magituika overshadowed ni county government. Effectively they are the superior rod at the county level and at the sub county level, because they have the totality of the government, including the officers in charge with the responsibility ya policy. Koguo nitutie kuria wira wao ni uriku, wira wao we thiini wa first stage ya factions of the government, stage ya uria thirikari yagirirwo ni gwika. Rocio ni decentralized to that level. Na hindi ya Kibaki bare yo ni ananahire muno yakana, can you be able to do with the profit? You can't, because the government has no muhaka ikorwo thirikari igiathirwo at that particular level. Yeah. No politically re governor akahiana ta take over. Ono kona hi county commissioner reportaga kwa governor, but ideally they are at almost, you can talk about equality. When you say there is no gutire thirikari na gukire rege na ni hako ni koragwo na coordination na negotiation na interaction na kurania ciuria na gucokaniria cira na kurutithania wira hamwe, uguo niguo kwagirirwo ni guthii. No governor riu atuikite everything at the county level. Makagona kana tamaga hinya, no hinya wiho thini wa constitution. Wow. County commissioner na governor ri magire kurutithania wira ate? Wira wa governor ri ni defined na ni katiba ya twahitukirie mwaka wa 2010 bururi ndagicokerwo uguo nigetha tukamenya ni miaka 8 tu mithiru niguo twagina katiba iyo tutire turarikia guthoma katiba, tutire turarikia thank you waruta ciugo kanwa-ini tutire turarikia kumithoma nikio ndirakwira andu Malcolm mambe watulize boli matige maundu maingi twambe turikie guthoma ni tugua miaka ingite 3 tukithomaga tutige maundu maingi. Na katiba iyo ri yoigire ati thirikari regacagurwo ya katiba iyo njeru irore ikwa just thirikari yari ya provincial administration nigethro ikorwo in line na katiba ino tondu ni ma thirikari ina maundu yagirirwo ku handle countrywide ta maundu ma security countrywide. Riu ndugikorwo we ni urarugamirira kiria usalama wajia na nduri na mundu kuo gutire hindi ungiota gwika atia kurugamirira oguo. No tikania muno na PMG ohoro wa governor na county commissioner tondu acio ni andu eri mena mawira totally different. Wira wa county commissioner udefinitwo ni thirikari based na functions iria ahetwo. Koguo county commissioner araruta hinya wake kwiu we president. Yes. Nake governor ri niwe mucagure county, niwe chief executive wa county yo. Koguo araruta hinya wake kuri andu. Thank you. Ũmũthĩ anga ni we very ahead. Ũmũthĩ charge-ini. So hinya wa governor ri arutite kuri andu. So he is a senior one in this. No shokori kane function ciao ko ni turuta wira tutaina kuingiria maundu maingi ma siasa ma kiria ni andu magirwo kuruta wira hamwe. Tondu tuge county commissioner ni ararohoro wake wa thayu. Iyo ni concern nene muno ya governor. Na ni kurikana the county cia jirie ri governor 01 na governor wa Machakos ni moire step ya questionirwo kidogo na andu magicoka magikira kugurira thigari tondu hindi o thirikari ikiingira ri thina wari munene muno ni tutire na maguta na tutire na ngari
Machakos akiuga the pillar yakwa ya mbere ni security ya county yakwa na akigura ngari ya 20 no security function ya county government yake akiuga ni yako assist which is to niguo kwagirwo kuto gwenda gutumira yo example negetho me atiriri tondu ni atiriri ha hena thina wa security na thina wa andu a security ni tuwi matire na ngari matire na maguta ma ngari nie ri tondu ndira county yakwa ithie na mbere kaitangi nyitire andu mateithie tondu turi o thirikari ni imwe thirikari ya governor thirikari ya Uhuru ni thirikari imwe na ni andu marasafu governor number 1 Joho agicirio ogwa kiuga atiriri hey hold on ona Machakos ni kwarutwo ni nake akiruta actually ngari nyingi gukira cia Machakos ma 4x4 na utuka ni cia tukiri ciraruta wira ungi mara na atiriri aruta wira ungi but the spirit na the thinking ni ogwenda kuonania muhano ati uramenya maro arugamirire security maro thina wake ni ngari na andu na thirikari ndiramugurira kaitange mu assist nigetha ke atia athie na mbere ako ni policy agriculture ya county completely Quran no le ure policy ni yake ni ya thirikari nigetha mahota gukorwo na bad eye view ya bururi wothe nigetha mahota guteithia bururi wothe riu governor mugiri ni kwihocia hau oigatiriri look miere tutirashira na county commissioner I'm the boss here atire question to ni andu majagurite no riri ni ndegetha thie na mbere urimi wakwa ri Kiambu nigetha kahwa kagethwo na hinyari ni ate ingenyitana na KPCU ni ate ingenyitana na thirikari nigetha marehe expertise kuma naja because it will be easier nigetha teithia andu akwa that's why I see it gotire mashindano na matiga na ine tondu ona source ya power ni different governor doge muvuta wira except in 4 ways na negothie kumu impeach na maundu macio mana co-prove reke nguhe Ndung'u gutiri hindi tukahota ku impeach ene governor no akorwo ni muici direct unyitwo na mucika bengi tutikaruta no mwe tutiga gwiciragia uguo but county commissioner ni urona no maracenjirio the county commissioner aruta at the pleasure of an individual the governor on the pleasure ya andu so he is senior is a man who does wira na pressure ya andu no rumagirwo kurutania wira hamwe tukerire no ni nyendaga tugaikurukia tondu maundu mothe tugwira to devolve nginya information tukadevolve tugatwara ndiciragia horo wa coco gacoire riu ri tu my grandmother kana gwi coco ri wira wa county commissioner ri thina angikorwo naguo anindi guthie kuona county commissioner ri tondu hihi no age guthie kuona county commissioner asiri county commissioner ni akoragwo na andu angi makoragwo thi wake aria mangikorwo tondu maundu mothe tuga ni ku devolve kabisa cifo mokagira ha na thigari ciukagira ha andu acio othe marutanagia wira othe hamwe atia cifo thigari ucio ni OCPD OCS na thigari ciake andu acio othe na DCC andu acio othe marutithanagia wira hamwe atia no koragwo wi in charge wa hu kiundu kiu ni gikoretwo kwina gikoragwo throughout kumona twaheo wea the county commissioner is the president in quotes that the president has got 20 ministers wanyita the president or every ministry has got one permanent secretary it has got a reign of directorate a director wagiki wathi county ri ugithiri kwanyura riri ira right now uthiiri ni ukuona kwina sub county metagwo ate aciukire deputy county commissioner DCC ni kumukora ku deputy county commissioner wabishia deputy county commissioner ri kana DV ri for that matter ni ukora ministry ya rads ko there is a rad officer they know wathi ko ure ni ukora OCPD wathi ko ure ni ukora department cia thirikari cike ni ukora ministry ya youth ni ukora women ni ukora ministry at the sub county level as a sub county level yes or their president ena cabinet yake ri na county commissioner ena ena ministers department ni ramuhoro nikyo thutari hindi aturithi guthondeka budget nigetha tuthi budgetary process ya sub county even ni tuge the DC or rather deputy county commissioner
the budget process na budget proposals ciothe iria igũthiĩ thĩinĩ wa mbunge cigũkorwo ciumĩte kũrĩ departmental hacks aria me in charge wa barabara cia thirikari, you know, megũkorwo me kũu magĩthondeka barabara ya igwakwo na kĩ na budgetary process kĩrĩa kĩgĩta irrigation cigwĩkwo kĩkĩkĩ cikahĩtũkio through a process ya chairmanship ya county commissioner nigetha irorio treasury, county treasury na county accountant na department cia economics na what have you nigetha icoke irorio national treasury, kuma national treasury gũthondekwo kĩ budget, yani kuma sub chief githĩ tuo kĩoĩ barabara ĩrĩa thũkanu yeah, na kuria gũkwendwo ndaraca na kĩ proposal na magakorwo maikarĩte through the people hĩndĩ ya DDC nĩ kwambagĩrĩrio kĩndũ public participation andũ makamba makorio woni wao at the sub-locational level. Hau niho uri na sub-chief uria wetete baratha, yani the president is also there at the sub-chief level nigetha mawoni mandu mekate moke mabatete kinya moke ki properly managed process ya flow of information, flow of desires, the needs of the people sure the coordinated at that level. Uhuru ici principles ya keshinya sherega se yakere siko higate ito imeteke at that sub-locational level niko gukwendwo district hospital niko gukwendwo a dispensary nonyita that desire and needs you maga from the lowest level possible, it comes from the sub chief yeah, because the sub chief now is the chairman of development at the sub-locational level. Now, at the locational level, there ought to be a locational development committee. Nigetha ucoke uke thĩinĩ wa divisional level, divisional development committee. Ina proposal cia development in line with legacy no ya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenya. Maundu macio mothe urauga nĩ mega muno PMG na nĩ marangenia muno na nĩ ndĩraigua ngĩandanduka hakiri muno tondũ na ndĩraigua nĩ maundu mangĩ itaramenyaga no maundu macio nĩ mo niĩ njugaga magĩrĩire kũhanĩka thĩinĩ wa ideal world tondũ na ndidagiuga ũgauga atĩrĩrĩ mwathi nĩ hĩndĩ ndaringire mĩaka 30 no PMG maundu macio mothe kũrĩa gwitũ ngũrĩire rĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe niĩ ndĩnda gwitũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ngoretwo ndĩkuo rĩ ngwĩciria nyonete ta mĩcemanio ĩrĩ kana ĩtatũ ya cibu nĩkĩ gĩtũmaga kũreme gũkoragwo tondũ angĩkorwo urauga tarũ nĩ ndĩronire ngathĩti-inĩ manĩrĩire makauga atĩrĩrĩ nĩ marenda proposal na ngwĩciria nĩ irahingirwo public participation ũrĩa budget igũkorwo ĩgĩthondekwo andũ matware mendekithie andũ matware mendekithia mao ndĩronire mũndũ gwĩtwo Rotich anĩrĩire ngathĩti-inĩ akauga nĩ tũrenda which means thĩinĩ wa ũguo urauga thĩinĩ wa sub county level nginya cibu nĩ agĩrĩire gwĩta mũcemanio nĩgetha andũ mathiĩ kũremaga nĩkĩ kũrema nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ twekĩrire siasa nyingĩ mũno o kuma harĩa kabere hagatuĩka atĩ rĩu twacagũra mũndũ nĩwe representative witũ nĩ wagĩrĩirwo gũtũ coordinate nĩ atuĩke maũndũ ta maya agatuĩka nĩo hĩga na mũthenya ũmwe nĩ ũrikana Kĩbaki nĩigaga atĩ kuna wengine tulikuwa nao sasa they are very smart rĩu nĩ acagũrwo mũthenya ũmwe agatuĩka is smarter than everybody else ugakora akorwo nĩ MCA nĩ atuĩka very smart tugakorwo tukahana ta tũra over representwo tondũ maũndũ marĩa tondũ MP darutaga wĩra na senator darutaga wĩra na MCA darutaga wĩra na governor tondũ thĩ nĩ maracarania ũrĩa magwĩka atĩa makũrwo MC nĩ arenda gũtuĩka senator nĩ arenda gũtuĩka rĩu gakorwo kwĩna gĩthigithanio kĩu nĩkĩo thirikari central nayo yagĩrĩirwo gũkoragwo ĩgĩka maũndũ macio ta rĩu cibu baratha icio metaga nĩgetha andũ meke atĩa maranĩrie na ũgakorwo hena haro ta rĩu Mombatha rĩu ta imagine marwagĩta mũcemanio wa andũ ona no harario nĩ governor number 1 Joho nĩ akũhararia agĩthiĩ acio ũcio atwarwo Gĩthumo ndangĩka mũcemanio wa public participation tondũ Nyang'o nĩ agũkorwo ho agĩka atĩ kĩrĩa authority yake by politics andũ aya othe magĩrĩirwo gũkorwo me servants of the people na korwo andũ no makorwo me servants of the people no ũhoteke ũguo gwĩciria bũrũri ũrĩa tũkwenda twĩke rĩ nĩ tũcarie ũrĩa ithuĩ as citizens andũ arĩa mena wandandũku wa haki na maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ ũyũ nĩ twagĩrĩirwo twanjie gwĩciria kũrĩa tumĩte na rĩu ndĩrarĩria mũndũ wothe mũgĩkũ harĩa wothe warũma kũrĩa umĩte rĩ nĩ ũrĩ woria public participation ya mũico yekirwo mwaka ũrĩkũ tondũ okorwo gĩcagi kĩanyu ndĩrĩ yekĩka mĩaka 54 ya uhuru wa Kenya nĩkĩ we kĩgirĩtie ũthiĩ warie na MCA waku
MP waku nigetha mwanjie that public participation mwanjiri ona mwanjiri kwarania na tundu tunini muno kiundu ni mathina mariku twina muguku twina NHIF andu ni moy NHIF andu ni moy NSSF andu ni moy maundu maria mangi thirikari ireka both national na county government tunajia kuhura ki andu a politics so tumenyete muno kumahura na hiyo nao matiri na wadado kwa hakiri wa kumenya ni magirwo gwika uguo na ukamenya niwe gomenye civu wanyu taudi ka no civu wakwanyu Dani ona namba yake nindi. Oh winayo atondu imumemerekia ando ike 80% andu matioi ugo rauga ni uhoro wa ma matioi hemu my neighbor ajuragia uhoro wa ajuragia no visia civu itu wiku he has no idea ko ne gwiciria ni tukwaje tuthie tha jano eyo engi handu atwaje kuria ciuria ri twiyurie ithu enyewe nie ni atajekete nigetha gicagi kia ngamari gikorwo na mucamanio wa andu gwairio ria magirirwo gwika ati to hau gucia niho tukwanjia tweterera aria tucagurite tweterera macivu nacio angi nano marahurwo haro cia heho gutigwikika no riu haha naho ri hena urutithania o haria tumire undu ari uria andu aya magire gukorwo makirutithania wira taru no uga wega muno horo wigie micamanio but turi o hau nani korwo ndi mutetire cifu angithieta na mucamanio na kuure niguigua ta mundu uyu arangua hivi ta ndi ikonia ikuru nigetha matigirire ati ni marutithania wira hamwe PMG tondu at the end of the day oria tukugite haha ni atiriri andu eri andu aria mararutira wira kana wi wa county thirikari ya county kana wi mubunge kana wi county commissioner wina direct line ya president andu aria othe murasavu andu acio othe aria marasavu na ithuothe turi andu amwe nigetha andu acio marutithanie wira hamwe PMG magirire kurutithia we ni urenda gutuika mubunge mungirarutithanirie wira atia kana ungienda kuona mubunge waku akirutithania wira atia na chifu na sub chief na DCC na mundu gwitwo MCA he maundu mamwe mahapanaga thiini wa bururi mundu gwitwo mburu makarega kwario na magakorwo me maundu magigiria thirikari onekanete raruta wira undu wa mbere for the first time in the history of this republic andu megwitwo ministers ni maheirwo rutha rwa gukontrolaga permanent secretaries na directly maga control aruti ake wira na kiundu kiu kirarehe thina muno thini wa Minister of Health minister erete auditor I investigate PS yes bare irokire ndiraigua kiaha tondu PS is the accounting officer nwe urugamirire na nwo ngiurio ki aratunywa aruti ake wira wothe maranengerwo ki minister riu minister athaga andu atoinia athaga andu professionals akarega kurekereria professional matheki professionals uhoro ucio ukoima at the cabinet level ugaikuruka down to the lowest level possible yani murahe ateti hinya na njira nene muno wanyita ate ni gukinya handu mundu gwitwo uyu uratuirwo minister wa foreign affairs Monica Juma yes ate nie ndaratwathikira niki gikugiria tuke cabinet minister ataragitwathikira APS kogwo ri ndegutuika ki minister control ya civil service ni politicians is real sub chief dageria MP hau narugamirire president sibo dageria thiaga gwitu nie mwenyewe ugakora everybody is timid kinya OCPD no kinya county commission deputy county commissioner all the men aguoya wa muteti niriko getweka ate president enda guoya wa inspector general wa borithi yeah niriko getweka ate president dageria bere what are you talking about thirikari ya thikaga kana muruti wira wa thirikari agenegero at the mercy of the politician no amurina ke hinya ndaga coordinate ona thirikari si walitukuta hapa tu watakuja na wataenda matirutaga wira ni civil service oge intimidate niko kwira ndukirute we ui niguo bururi urathi atetia ni marokire arathurirwo no ngarano na ndarona road engineer tari mundu
ndaramenya roads engineer no othondekaga budget ya barabara ya gwika atia ndaramenya proposal ikoima ki ukamuroro gwa karora muteti akuga ndage yake tondu ni akiuga iria igwakwo niwe muteti niwe uwi kiundu kiu ri githiite at the lowest level possible. What am I saying? Civil servant ni maimetwo hinya ni thirikari yo yenyewe na thirikari ikarekereria ateti ma override on civil service na ndirakwira uhoro ndionagira daily gwitu Murang'a na Kandara. Undu ungi uria muritu muno na undu ucio ni wagiriwo ni gucokio legacy-ini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta to twa gucokia still performance will still be low. Ni kindu gitagwo performance contracting na performance contracting mundu gwitwo bururi niwe Kibaki akiga bururi uyu ri wari 0% thiini wa gukura ekiri atia akiform national economic recovery strategy bururi uyu ri tondu twa ukoro thirite ri tukwambiriria strategy yo ri agithondeka kiama gitagwo National Economic and Social Council ono githime uthigikuo ki experts na biashara thingima na minister Kinyamanu Chandaria ni akiama kiu na ministers makarora shamagia maita meri inaia makarora strategies cia bururi na ukuria wake Kibaki agishoot from 0% to 7%. Iyo witagwa National Economic Recovery Strategy niyo yarehire kindu gitagwo Vision 2030 miaka 30 twagirwo nuko twikite atia maundu maya miaka 30 ikirijuso igiuka miaka igana 5 year development plan o miaka 5 ri ukamenya kani worotete ki 2030 miaka 5 ri ikarijuso to 1 year ukarora every year ukarora kani ukinyite miaka financial target they know financial year performance na result based management RBMs ukarora in 1 year nikukorwo ginyitie miaka igana within miaka igana 5 after 5 years they within miaka 3 performance contract reduce to 3 months kindu gitagwo rapid results initiative ati mieri 3 igithira Shibo arikoragwo akorio atiriri wikite atia mieri 3 mama ndirakwira hindi ya Kibaki Shibo arutaga diary akoiga muthenya muna ndonire andu ana problem yari ino na mundu uria wahingerio akoiga satisfied ndirakwira uhoro uguthii gwa Shibo riu wone diary icio na icio nicio ciarehago ni ndaturaga kiama independent external experts gya ko evaluate thirikari uragio customer satisfaction mundu wa Kenya ri ni arakenirio ni sub chief mundu wa Kenya ri ni arakenirio ni Shibo uguo niguo Kibaki araturaga 10 years. Devolution niyo ya nini performance contract hindi ya iguru igithira riu ndiri hari eri kiria giatumire Kibaki thirikari ikureri tukinina no nyita hindi yo civil servant was accountable for results ni gwakinyite handu thutha wa mieri 3 ukonani uria ureka okorora hetwo taru mbeca cia National Youth Service itingeirwo tungiakimenyaga mieri 3 mbeca cima cigana ni cia uthiro atia ungiagicekagwo makeagwo certificate ha Kibaki agiukaga haha Kenya International Conference Center na kaheana certificate kayurari ko buru tukiuga minister number 1 kinya minister number 40 nigetha bururi ukure hindi yo civil service nirahetwo gitio ni undu wa wira uria mundu arekata aruta riu MP wa gwitwe na hinya gukira mundu na ni oratha DV na ni oratha OCPD ndirakwira ni kiundu kiritu gukira uria andu mareciria he muthenya hindi ya campaign andu a National Youth Service motivation ya youth haitu makeji ugitwo mucemanio munene muno Master of Ceremony ari Kiengei mucemanio ucio youth kindu 3,000 ri makiurio ni moyo horo wa youth service no mwana kwa moira kuoko project ya National Youth Service over 10 years anake youth 3,000 magacamania umwako ya guoko ati no uyu horo wa NYS na hindi yo ri kwina youth officer tugucenjia atia mwathi tondu undu uria wa mari na ni nikio nyendaga tugakorwo twina discussion ya githemba giki handu ha guthinda tukiariria maundu maya me ngatheti-ini tondu riu ri taru gwitu ri na tondu tikuo ngeikaraga ati o muthenya o muthenya thirikari yari ku yothe kinya county commissioner ari kuo na andu moimite guku Nairobi mari kuo makiuria makiona mundu umwe
tarĩu gwitũ rĩ na nĩ wauga wega waria ũhoro wa NYS rĩ niĩ nĩ njũĩ mwanake ũmwe ũkoragwo nĩ aingĩrire thĩinĩ wa NYS no njũĩ mwanake ũmwe no ũngĩciria ũhoro wa gĩcagi gwitũ ndĩcirie ũguo thaa ici no ngũnĩmĩre andũ 20 matarĩ na mawĩra na nĩ njũĩ mũndũ akoragwo oro ũguo nĩ gũkũnĩmĩra ũguo mũndũ marĩtwa no njũĩ mwanake ũmwe tu wĩingĩrĩte thĩinĩ wa NYS maũndũ maya rĩ magĩrĩire gũtigĩrwo tondũ twatigĩra ateti mwathirĩ hatirĩ ũndũ mekaga twatigĩire ateti constitution magĩthiĩ gwĩka campaign nayo handũ ha mũndũ athiĩ agathomithia andũ by the way katiba ĩno yugĩte ABCD rĩu twatigira politicians nĩkĩo tũrarĩkia gũthoma mĩaka ĩnana still tũrĩ o page 12 tondũ tũtingĩtigĩra ateti rĩ national government rĩ nigetha ikũrũkie maũndũ macio mothe nginya civic education kũrĩ andũ na ndindangiaria ũhoro wa cũcũ rĩ nigetha cũcũ akorwo akĩmenya maũndũ maya mothe rĩ nĩ amagĩrĩire tondũ nĩtwendete mũno kuorotana mũno mwathi mũno niwe we nĩwe ũtareka ũndũ we nĩwe thirikari nĩ inyuĩ mũtareka ũndũ nĩ tũtindaga mũno tũkĩorota tuorotaga ateti na tũkorota thirikari nĩ amagĩrĩire gũkorwo makĩanjĩrĩria maũndũ maya ma kwaranĩria nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ gũkoragwo kwĩna ndundu icio nĩgetha andũ matige atĩ nĩ twamenya tondũ ona ũgitĩri wa bũrũri hau noho kwanjĩrĩria president augire ũgitĩri wa security starts with me rĩu rĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ macio mothe nĩ macenjia manjĩrĩrie gũthiĩ direction ĩrĩa tugaga ideal rĩ tũkwanjĩrĩria nakũ na no tũkwanjĩrĩria nake nĩgetha tuone mũndũ wa kuorota gwĩciria meciria-inĩ makwa nĩ kũgĩa andũ mena passion na determination na mũno from the national level nĩgetha ma identify area iria makwanjia na heane mũhano two things one nĩ ya gũtũne PMG ya vision 2030 gũtiĩ kĩndũ ta vision 2030 nĩ andũ meciria atĩrĩ ĩtũngĩrehe andũ professional hamwe rĩ tũrehe andũ kĩrĩa leaders wa industry rĩ tũrehe andũ kuma Malaysia rĩ at least one person kuma Malaysia na thĩ icio cithiĩte na mbere rĩ ingĩmaiga rumu ĩmwe rĩ no humire kĩndũ agĩthondeka nyamũ ĩtagwo National Social and Economic Council na nĩ manĩacemanagia twice a day na harĩ na captains of the industry athikĩrĩria nĩ andũ matongoretie iganda-inĩ na ndaigua PMG iganĩtwo irekuo ndĩtũire kuo gũtirĩ National Social Economic Council rĩu nĩ yaninirwo yathire na Kibaki moka hamwe rĩ mageciria nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkĩka naguo na nĩ hau niho ithundũkire kĩ ũhoro wa vision 2030 thirikari ĩno ya mũgathe Muigai Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ yanjirie kĩndũ gĩtagwo Huduma Center kũgerera ministry gwĩcia devolution hĩndĩ nĩ yarĩ ya under wa igũrũ brilliant plan very brilliant plan na makĩanjia igĩrĩ Nairobi na ĩngĩ Mombasa na nyamũ icio spring maũndũ mega mũno rĩu nyamũ icio nĩ ciarũmĩrĩirwo rĩ kũgĩe na Huduma Center all the major towns bũrũri-inĩ ũyũ nyamũ ikũrehe ũndũ hamwe na mbũrũ they were not a joke ndiũĩ mũthĩ ũrĩa iraruta wĩra but they were not a joke nĩ ndakwĩrire ngĩthiĩ wote ngĩciria kĩbathi gĩakwa nĩ gĩthũku nĩ dilapidated ngiuka itangĩingĩra Huduma Center ya Machakos in 10 minutes nĩ ndapraite kĩbandĩ kĩerũ in 10 minutes 10 ngĩcoka ngiuma makĩnjĩra wethiĩ nĩ tũgũkwĩra gĩakwa gĩtarĩ ngĩtheka tondũ imagine thirikari ĩnjire kĩbandĩ gĩtayarĩ na irio twamenyerete gũthiaga kwa DV na true to the word wiki igĩrĩ nĩ ndanyitire SMS your ID card number sasa is ready for collection at Machakos Huduma Center na ngĩcoka kuo ngĩtwarithia ngari kuma Nairobi ngĩthiĩ nginya Machakos nĩgetha approve ũguo ndĩraheana mũhano ũcio mbũrũ gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ atũteithie kũgĩa na andũ magũkorwo mena ngoro ya maũndũ macio meke atĩa magacĩre tondũ gũtũkwenda twanjie examples across the country ona hihi nĩ kuoya kaunti ta 5 tu Kenya ngwĩre thĩinĩ wa Kenya nĩ haha ngũroraga thĩinĩ wa internet thĩinĩ wa Kenya gũkoragwo na Huduma Center 45 45 ũguo nĩ kuga gwĩ kaunti citarĩ na
Tondũ thĩinĩ wa Nairobi ti ĩmwe nĩ cigana ona. Nĩguo ngugaga rĩu rĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo in every major town in this country. Koguo nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ci kĩndũ ta tondũ aruti acio a wĩra rĩ no mena kũrehe all the services together. Ona yagĩrĩirwo gũkorwo at constituency level. Gũkorwo na ta magana merĩ ma mĩrongo kenda. Maragĩrĩirwo gwĩkwo na kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩonjũri. Because they were in the thĩinĩ wa ministry ya devolution Kĩonjũri nĩ areheririo atwarwo rĩu rĩ thĩna witũ nĩ ũguo mũndũ endagia kĩũndũ kĩega mũndũ enda kwanjia wega ũndũ mwega ehera ũhoro ũcio geka atĩa ũgathira nĩkĩo Ngai tũteithie nĩgetha kũgĩa andũ magũkorwo mena bata kĩũndũ kĩu gĩa gũkinyĩra andũ mecirie rĩu rĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩgetha muoyo na gĩkorwo nĩ county ta 10 and they can afford to do that. Magirie go trigger. Taru Marwa Mombatha nĩ arageragia mũno. Tondũ Marwa ndarakiragio nĩ mũndũ. Na tondũ rĩu wewe wĩna wĩra waku na niĩ ndĩ na wĩra wakwa. Honestly, twagĩrĩirwo kũruta wĩra hamwe. Magianagĩra tondũ Joho nĩ enda kũingĩra wĩra wa Marwa. Na ndũrathi ũhoro wa Joho in person, ndũrathi ũhoro wa governor. Ndũrathi ũhoro wa governor na county commissioner. Tondũ enda kũingĩrĩra. Rĩu gũkagĩa mũnyaka Marwa ti andũ arĩa gwĩka atĩa agũkirio. Nĩakumũra amen weikarĩra thiĩ raini yaku no ũrĩa magĩrĩirwo gũtigũthiĩ raini yaku na niĩ raini yakwa nĩ tũnyitanĩre hamwe ta nyamũ ta DCC kĩrĩa ĩtagwo district county security council nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutithania wĩra hamwe mũno nĩgetha meke atĩa magacĩrithie maũndũ kũgĩe andũ acio ũraigua maratwarwo ma county commissioners tumeta no ma DC nao district commissioners macio ma county commissioners majie gwĩciria ũrĩa mangĩrutithania wĩra na governor na we akorwo ena hinya akĩmenyaga ena wĩra ũrĩa agĩrĩirwo kũruta ucio nĩguo PMG nĩ arauga very passionately atĩ wena hinya wa president na noretera wĩra ũrĩa kwĩrwo wĩke ũrĩa kwĩrwo which means ndũrĩrutaga wĩra wa andũ ũrĩrutaga whims cia mũndũ wa siasa na ũririkane ateti ta ithuĩ na PMG no ndirĩ mũteti ateti ta PMG ateti ta MG gũtirĩ ũndũ meciragia andũ aitũ tiga ũrĩa ngacagũrwo hĩndĩ wengi maũndũ marĩa mothe ekaga makorwo matanyĩte gĩthurano kĩu gĩkĩ gĩgũka no ũyũ county commission no akorwo agĩciria atĩrĩrĩ gũgakorwo gũikarĩte mĩaka ĩngĩ tondũ rĩu ona ndarĩ hau atũre ho tarĩ ũrĩa wĩ Kiambu ndararora atĩ Kiambu mĩaka 15 ũrĩa gakorwo nĩ arute wĩra wake nĩgetha atwarwo Naivasha rĩ wĩra wake ũkorwo kĩarĩrĩria nĩgetha ahota gwĩka atĩa ona kũpromotwo performance igakorwo is so important tondũ nĩ kuonania ũguo rĩu minister wa devolution yakondwo ecirithie mũno nĩgetha in the coming years aje gwĩciria kũrĩa gũkwanjĩrĩrio that implementation nĩgetha gũkona chitagwo atĩa example counties cia kuonania even those very basic model counties ona ikona ithano tu just do 5 model counties na nĩgo tiga kĩndũ gĩkĩ okay nyithania na rĩrĩ sorry nyithania na rĩrĩ itemi rĩa Wanjikũ haha nĩ rĩrĩkũ number 1 ministry of devolution is also in charge of planning is also in charge of national youth service it is like treasury it is a technical ministry andũ mahota kũmĩona ũguo kona tarĩ ministry ya ũteti but almost Kenya public service Kenya public management Kenya public performance Kenya vision 2030 thĩinĩ wa devolution koguo you are looking number 1 at a very wide ministry and also the heart of the country kana ngoro yake ya bururi minister ũrĩa wĩkuo na technical na nĩkuo ndarakarire mũthenya ũmwe ngiugĩra kameme-inĩ ndika ndarĩ K24 ndakwĩcia ndarĩ K24 ngiuga department ĩmwe kuma director Michael Miyete nĩ akabire ĩmwe na deputy moimĩte Homa Bay eri ugathiĩ kinya assistant director nĩ akuma Nyanza one tribe na nĩ wa Kĩonjũri I'm a bitter man ukarora ũguo na marwagi ũka mbere yaku na nĩ ũramenya kuma director kinya the last one nĩ akabire ĩmwe na amwe moimĩte kũmwe ĩyo ministry ndĩkwenda gũthakĩrwo no ĩgũithie Uhuru Muigai wa Kenyatta na vision yake that is very important to know that tũngĩaga kuga ũguo rĩ we shall doing a disservice to his excellency na bũrũri ũyũ that is number 1 number 2 politicians keep off wĩra wa thirikari civil servant gũtirĩ handũ andĩkĩtwo nĩ kanjũra ka MCA kana kandĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo MP no rĩu thirikari no
ndukithikire ngutwarithie kahora thirikari ri coordination Wanjikũ acoordinatagwo ni sub chief na chief na agacoordinatwo ni MCA no nyita Wanjikũ aikarite haha etereire information kana kwirwo etereire direction kuma andu aya kuma cibo na kuma ke MCA ri hau ni undu wa advocacy no nyita na kumobilize andu ika kurehe andu hamwe no nyita na kesiwe hau ni undu wa government policy uria thirikari iroiga ri ni wotumagwo ni thirikari ni wotumagwo ni president uhoro wa maundu maya mana na MCA ri aka advocate tondu niwe wina ground ungikiagithia cibo hinya ri na niwe woka na message ya thirikari kinya ere MCA ri message ya thirikari uria kurendwo ri Wanjikũ egwika atia. You can see how dangerous it is. Woima riveyo ri gurie uthie mucemanio wa cibo ka mucemanio wa DO handu ha MP marumagwo ta ciana ni jikarite oguo ngaigua OCPD ararumo gutiri kindu atanetwo gutiri mundu tange muruma ni mathiko-ini ku ukaigua ciugo na andu acio ni marikara boardroom macire horo wa security gutiri mundu wa thirikari waragia mucemanio wa muteti ta gwitu ni kuru muno tondu ni ta mathagwo ngoria kiuria kimwe we county commissioner ri ni wirigite kubuta cibu ni tondu werwo ni MP we county commissioner ri cibo waku na DO waku ni merigite kunegenio ni MP we hau wiroreire ni uramenyaga ni president uranegenio na urarumwo ni MP ucio niki gigutuma kugenda difference wa marwa ni aruta wira deriro mwe ni mundu etagwo giruta wira Murang'a Kiiru akenjera atiriri negenetio ni ateti akije ungigua ukihurwo ni ateti ri no kinegenio ri umenya ni uraruta ki wira tondu mundu rotarutaga wira ndanegenagio ni ki uri kinegenio ki nduri kindu rakati uranegenio ndirakwira ni hakinyite stage president na system of the national government yumire egitire civil servant against the politicians. That is number one. Number two, office of the president no muhaka yumire itigage coact tondu transfers yothe ciikagwo hindi ya siasa gwathira gwicongorera no gwituika mundu umwe munene wa thirikari ndara support uyu wikuo kake akihurirwo ni anene kake kuma kuria county commission Murang'a akirwa tiriri na riu ukimenya ndiu ni ate guguthie tondu ucio ndirona ta mukuritithania wira nake na mukuritithania wira na in total intimidation na threat si thiini wa civil service na kwagithia civil hinya na sub chief ni guthira mundu ekagate na guthira thirikari ni guthira thiraga ucoke urore wega andu angikoni makinyite hindi ya kwaga gutiga igoti gucuria igoti ri githe ndukuona wa manengere kuri ateti ni gucuria megucuria ke igoti na bururi ni ukwambiriria gucuria igoti na ni wambiriria gucuria ke igoti na thie kwanywe ukore sub chief no kore cibo no thie kwa DO taruo na infrastructure ya kiria ri ya andu aya ri taruo gwitu ri ndigwicirio na cibu gitu ni ari kioro mati maheni wabici ya cibu ni hari wabici ni ratekiria nga miaka 10 gwakwo na hau hatire kioro hakuna ukarigo atiriri sub chief gitu ri arithiaga gwiteithia ha aba kuiga wabici agathie mucie agathie gutengera mucie he mundu wanjira atiriri ati andu aya magirire macibu na ma sub chief matiagirire gukorwo nigetha turikia matiagirire gukorwo me kuria marereirwo kana kuria makurire ni mugutukanira na undu ucio ni ukuona ta cibu ni agirire ni mwagirire kurutirwo cibu taru gwitu kurutirwo cibu kandara arehwo gwitu gutuike ucio no cibu wa gwitu kana tuoe mundu wa gwitu atuike cibu which is better gwiciria nie meciria ni makwa cibu would be best akoni mundu wa area yo tondu mundu uria gukorwo ni uramenya maundu na every nook and hook ya kundu kuu no riu waima hau from there ndagakorwo waku ona hanini acio no makorwo riu kuma the deputy county commissioner othe makorwo ni akuma mwena winaja njuge atiriri hindi twagiririe na devolution ni bro ni gura kana PMG agistrago no ndu uyu ni gutuika maundu macio matia define wega na no me andora ibagio ni gitigithiti tiguo hindi kwa twikire ni kwa thirikari njeruri ya 2013 ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni arorire katiba akiona katiba yugite miaka-ini 10
align the former thirikari ya provincial administration nigekorwo in line na neno no andu a mũng'ethanĩro ri moigaga andu acio gũtirĩ mavutwo no maroiga meherio the riu ri nikio wonire kiundu kiu gia kwaga kumahe gitio gikianjia gwika atia kuingira ugakora na teti matirĩ na bata nao no nĩ ũndũ wa continuity nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na andũ meho marũgamĩrĩire the central government niĩ meciria makwa na tũkĩaria igũrũ wa katiba nĩ ngũririkana one meeting twarĩ yarĩ very hot wakiri makiuga atĩ we don't require the chief na ngĩũria ũmwe kwanyu nĩ kwakĩnja kũrĩa imĩte kwanyu rĩ andũ nĩ moĩ anybody other than the chief na agĩtĩkĩra rĩu civil nĩwe clinical officer wa mbere civil nĩwe kũndũ kũingĩ clinical officer nĩwe clinical officer nĩwe mũthigari nĩwe land officer nĩwe maũndũ veterinary officer maũndũ mothe andũ moĩ kĩ mũndũ ũmwe tondũ nĩwe representative wa thirikari maũndũ-inĩ macio mothe na nĩ mateithagia andũ in very many ways koguo gwĩciria no nĩhe kĩũria neta tũngĩka niĩ ndĩrenda kũ insist atĩ maũndũ maya kũrĩ andũ aingĩ mũno mamoĩ na mara understand na andũ teta middle class tutige gũikara Nairobi tumenye acũcũ me gĩcagi tugerie kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ĩkorwo nĩ tũkũhota gũteithia kwanjĩrĩria maũndũ maya manjie kũgacĩra rĩ harĩa macinani nigetha mĩcemanio yanjie kũhanĩka tũthiĩ kũmenya civu wa kũu no DC no nĩgetha tuoneka no tũteithanie na ndigwĩciria mbũrũ nĩ ũndũ mũritũ mũno kwanjia gũteithania na ona atongoria gĩciaca nĩgetha maũndũ maya manjie gwĩkĩka especially mĩcemanio ya gwĩciria maũndũ ma na mbere kiugo gĩaku kĩa mũthia PMG thank you bro nĩ thengio nĩ ũndũ wa debate ya ũmũthĩ nĩ twa divert tutinario tete twathi gũkũ gũgwĩtwo much better performance of the government ni wega thirikari imenye atĩ MP wa gwitũ no atuĩririo nĩ sub chief niwe uheanaga thiri cia thirikari niwe uheanaga mitugo yothe ya mundu muthure niwe uraheana mathare kuria riu kwina thina rakisama kuria kwina thina kuria andu aitu mararũgamagio ugetio ritwa ria kuitagwo atia nigetha uhurwo undu ucio ukumenywo no uroririe no ki ni maundu macio mumaga gwe sub chief hindi ria wamwagithia hinya ri ni wagithia president wa bururi uyu hinya kiugo kia mwathi ni kiega na ti kiega gwitũ rĩ kũndũ gũgwĩtwo rakisama na kũrĩa kũngĩ andũ aitũ nĩ marahũrwo mũno nĩ tondũ kabira cina cibũkĩ wao ũgakora cibũ nake nĩ atĩkire kĩ side na maũndũ marĩa mareka atĩa andũ ao nĩ arega kũmanyita andũ ao nĩ arega kũmareprimand nĩ tondũ kwĩna elders a gĩcagirĩ urban centers nĩ mahiane tarĩ kwandĩkwo meka atĩa mandiko magakora informers mena kuu elders mena kuu nigetha security ya andu aitu ndiroiga andu aitu deliberately eto nio magikomaje na makahurwo mundu agakorwo kwina neutrality na thirikari ni gukorwo ikihota gwika ati nĩ ngatho mũno PMG nĩ ũndũ wa gũka ndakenyo nĩ nderetio ũmũthĩ gũkĩra iria ingĩ cikoragwo ci cia siasa tondũ nderetite ũmũthĩ rĩ mũndũ wakorwo agĩtũthikĩrĩria rĩ no nginya akorwo nĩ amenya maũndũ mamwe kana merĩ no twahuhania ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo miguna rĩ tũgũtheka ũcoro ũcio tũcoke tũnine tweterere thirikari ĩrĩo ĩke ũrĩa kwagĩrĩire na ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩ-affect koguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na nĩgetha tũkoragwo hĩndĩ ciothe tũgĩthomithia mwĩroreri witũ kaũndũ kuga asanteni sana.